kuma kuria mwena wa Kijabi thibitari tukirora uhoro wa mogwati maria makoraga miri itu riria hitu akigia na accident wagwa kana ni nduthi kana na ngari ona gugituba mwiri waku ri nigetha tugikorwo na ugima mwega wa mwiri ndukanyegenyure mutambo. Thank you, asante sana. Gunyituge ni ororige na nigetha tuko tukiarira ndereti ya muthenya wa umuthi na toguo wakorwo ugitarerio ni nonsense. Tukorwo twina muthuriti Alex Mwathi ni muthathori wa maundu ma kiuteti na Kamau Maige uyu nake ni wakiri tugo tukigeria kugariura na ndeto ino ya maria marathire na mbere kuri igoti-ini ria gucokia macira riko Itua riria rirakorirwo kana riretereirwo na hiki kana na wetereri munene muthia wohoro ni aya marakorirwo makiurwo ni mawega ma BBI na ni maya marakorirwo makihotana na njira nene age makiuga kana makiaria maraiga ni win-win gatiba ni rawinire na Kenya ni marawinire no age mwana age makoiga atiriri Kenya ni maraimirwo kihoto kiao ni tondu marangirane ngereirwo mweke makoro magithie gutabrukia wodi kana wedi wao thiini wa kura ya mawoni hata kuria maregu tuingire thiini wa ndereti-ini itu na nigetha tukorwo tugikimenya maria maragithie na mbere na gukiyumiria ndi munyite ugeni muno makiria. Asante. Na gwicia ni tuikaragite hano tugacira maya megi nginya BBI na riu ndio kana turahingire chapter no mbere nene nyambe ngunengererie mwaro githie mwiroreri ni wega muno mwirori wa Kameme ndakugeithia muno rucini rwega Ngai atuhe nigetha tumutugirie na tumugoshithie muthenya mugima na njuge ni rucini rwega na Ngai nyaguthie na mbere guturathima njuge o ati kwina kindu gitagwo king'uki giokire last year na ngwiciria kwi mundu agirwo gukira tondu ugithikiriria kiriro kia andu kuma every corner of this nation mathikoni daily okodo guothe na niguisha ndiukane nyukane yo competitor mara na kanyamu maronanagia Nyeri uri andu aguthondeka mathanduku no maroiga ino ni biashara no riu ni tunogetie tondu riu ri aikoni mara ni mathikire andu muno matirona ngari cia gutwara miri I think Ngai agituteithia ri tuhinge kamurango ga siasa kabisa nigetha twanjie gwiciria uhoro ucio wa kiundu kiu tondu gwicia he umwe witu utoya andu eri atatu me thibitari na gwicia he mundu umwe witu utoya andu eri atatu maguthikwo wiki ino na niguo na no tuge kwina ikinyukia rega ni tuna ino jajo ya modana ni akorwo igikinya guku bururi-ini na gwiciria challenge ni a Kenya no mako magitikira guthie kwa mukira jajo ino ni giuka ni ndahitukira handu ririkani primary school ikudona na ndona raini nene muno ya andu magithie also ni haria Garden Estate primary school ndona raini nene muno na ni thinashara andu magithie guthecwo koguo guci andu ni mokite no he kiundu kiagirwo gwikwo beyond that kwaje gwiciria atiriri what ni program iko tugiciga in place handu ndiwe kana no wonire na sorry ni go divert attention but I think kiundu giki ni kirito tondu ni kirani nadu atiri question New York ni kurikana hindi yakwa emahuritwo muno last year governor wa New York kumo aheana report andu 10 maronekire andu 20 maronekire aheanaga icio acoka kuigana me thibitari ni iriku uria mareka thirikari urereka thibitari iria ciongereirwo makeshift thibitari ithondeketwo uyu kona ni report iraheana kiundu kiraheana even confidence kuri andu au niho Ngai agitu atuteithie tuthio thank you wakiri kwero atia kwa muno kihumo na ni ngucokia ngatho ni rucini rwega na ni wega muno ndaikora twina muthuri murata wakwa Mwathi twaneka show nyingi muno nake guku ciote tikugeria guthathaura na ni tuge toguuga tutingota kwamba kwaria undu ungi tutaugite turamenya kwina king'uki gitugiite muno nie ire ndiraitire maithori ndaigu aratakwa tatu mathikitwo ite kumenya tondu attention yakwa igakorwo tondu rejuga kaigi jumete Murang'a no njikaraga Kiambu county riu gakora ati aratakwa ndu tukoretwo twi hakuhi muno ngathi kuria mundu aturaga ku ngerwo ni arathikirwo ona itamenyete koguo ni njuge turaikara mahinda-ini menorito na nie ona tutakiambirie show ingiuga ati ni ngenetio ni Itua ria igoti twiko no tuhote na ngweko kana
gwenda kunyita mubaru ciugo cia mutongoria uyu murata wakwa Mwathi ati korwo no twambe tukinye break maundu megi siasa tondu ni tuikinya January guti undu ungi andu magukoma makiaria gukwa gwi siasa na oria siasa na oria andu maratukana muno noguo gwati wa king'uki uguthi na mbere na kuongerereka koguo kwa kahinda kanini tuhota gwika kindu kiria kirerwo shedding off tuhote hanini ko nyihia temperature cia siasa na andu mutukano munene ona no jikirie Ngai ngatho na ingihoya korwo kuhotekeke uguo mweshimwa Paul Kihara ruga ni gucokia cira Uriku korwo no age gucokia niyo na ingiuga ni gwega muno makiria tondu o tugithia na mbere tondu yuki rora maundu mara tukuhota gukihutia no njugi ati no tugie na kindu gitagwo sanity na andu no mahumuke Thagio mwana makina tukamurika ndeto yo hena ndeto ngienda tukorwo tugikimurika yegemaini na andu aya marathie micemania ya siasa muthuriti Mwathi turona no kono makanitha-ini turona andu aya marageithania na moko hatharani no koni ndina njanjo no ndiro no gwati watiriri nukuru mundu ucio ngi ndahuritwo njanjo na ndathie kumugeithia koguo ni ugwati uriku wi hau Mwathi he ugwati munene muno tondu ni ukuririkana ona kuma haria kavere ona murimu andu matako understand kabisa tobe to understand murimu andu marathi makiuthomaga andu ni makundwo memenyerere tondu gutire ndungimenya no winaguo ndungimenya na mundu winaguo ri muru wa nyukwa ni mwari wa nyukwa is your father your mother is your friend ni pastor waku ni mundu anybody no akorwo naguo riu koguo indi aturatu ati ni family ri riu family matingikona guo ri ni mutino munene muno riu tukwenda twiciririe muno nigetha twaie kwimenyerera ndikanonire China hindi ya wari munene muno last year ona andu a nyumba ni magigwire ng'ania ni agia ni ahingagirwo nyumba na ikahururwo na mbao akaikara thiku 14 aheagirwo karima-ini irio ndaigwitikirio ahutanie na mundu ungi ona uriku no ima agucoka family-ini na akwa makimuthike acio ni gucina macinaga makimucine koguo micamani-ini yo Ngai tuteithie muno na gwira maitha maingi siasa ni gu create personality card nigetha mundu waigua mundu witagwo William Ruto ni aroka handu ri andu othe makenda guthie waigua Uhuru ni arenda andu othe makenda guthie Raila andu othe makenda guthie wakeri ni gu create propaganda ati he undu aramwikira na wagatatu ni kuhandu riu kuhandu niho hethi na muno tondu andu makimagira thina wa mathina mandu tondu andu othe mathia mena mwihoko ati ndathie mucamanio ni ngumenya ura kurathie na mbere na ni nguteithika thagio muno makiria cio cia covid na tugaga ni mwaka wa hiti uria utahoyanagwo rige mundu ni amenye ni hake wimenyerere hani haria haka nyoni gakwa wihithahithe ni tondu murimu wa kuona gutire mundu kwenda gukorwo agigukuhiriria nigetha onake ndakanyitwo ni murimu uyu koguo ri kwigita tiguoya tugira cigie BBI na tukobia nayo wakiri na nigetha ukorwo gitumenyi woni waku ni uriku ni jeno arumagirira proceeding iyo wega kuma kiambiriria nginya muico itua riu wakuri ukirio kiena njira hanatia reke njuge ona riu tutire turahota guthathaura uhoro uyu wigie itua riu in detail ni njuge ri ni itua rimwe ria matua maria makoretwo me maritu muno na me mabata muno tondu ni itua rigucenjia nginya muonere kana mutafarire wa maundu megie watho guku bururi-ini na njira bururi-ini mo twitaga jurisprudence na njuge itua riu ungithikiriria tondu ni ndageririe guikara ihinda riria othe ingiahotire guthikiriria uria kindu gitagwo reasoning kiria kibata muno gitikoragwo kiri itua no uge ni wa tecira kana ni wahitukia cira kiria gikoragwo kibata muno ni kindu gitagwo reasoning gitumi gia itua riria judge atua itua riri ni ngurani na maria mangi tondu wa mbere tuonirie ati handu ha jaji uria munene wa igoti riria gucokia cira riko akorwo niwe urathoma itua ria majaji mothe ri cokaniriirio o jaji athomaga itua riake na tukiona maundu maria mari hota 23 maria gwetire ti majaji mothe metikaniirie uyu ni etikagirwo uyu aya magetikira maya aya makarega maya koguo ni njuge ri ni itua ria rina ugi muingi ubaciriri muingi no na ni njuge korwo ndari panel-ini yo ya majaji
ingiari mwena wa aria maugire ati BBI ndiagirire na gukire na maundu maigana na mamwe taugaga ni academic exercise tondũ nakuo ni yahitukirio tutingota guthondeka mihaka tondu katiba ni igiritie guthondeka mihaka ya constituencies na wards ihinda ria mwaka umwe ritari tutari na ihinda ria mwaka umwe utari mutumure mbere ya githurano. Maundu mangi maria me BBI ni makirwo ni unconstitutional tondu kwi maundu matangicenjio na matangiambiririo ni the presidency institution kana niyo twitaga executive. Koguo ni hari ni nguga itua riu ni ndari amukirire na ngiona ni riagiriire na ingihoya na korwo ni ciro cio cokio riko itua riu rithi na mbere na gwikwo kindu gitagwo upheld. Aha. Sawa, muthuriti mwathie woni waku wende twaciraga no gikorwo kimenereria BBI na njira nene muno makiria na ndiyo kana uracenjetie meciria kana urarugamirio ro hau. Buri ni muthaka muno tondu hindi ciothe ugituika ni urarora undu logically andu magwikagia either mwena uyu kana mwena uyu tondu ithuĩ andũ a Kenya tũtiĩciragia he mũndũ ũgĩkorwo gĩciria independent. Ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria either this side or this side. Nĩ kũririkana rĩu tũkorwo kĩeleweke na tangatanga. Ona ODM mwanga nĩ yambire gũthira ithabu-inĩ rĩu rĩa ngurubu-inĩ icio. Koguo hĩndĩ ndaragia ũhoro wa BBI andũ aingĩ manyonete atĩ nĩ ngeme ya mwena wa TT. And far from it. Niĩ no korwo kĩũndũ gĩkĩ nĩgetha ndeithie andũ aitũ gwĩka atĩa gũthathaũra ũhoro ũyũ. Na mawakiri ni ogi muno to mathomithagio gututhiurura makoya kaundu ati ni uratema acha ni uratema makoya kaundu makaigira ha metha-ini anything we wakiri umana kini wakiri uri okay wokero argue for na argue against na mutumire the same law okay koguo ikahana atari ka game kare katia karathako riu wona makiri maria mari haria ri mathondekire mirigo itari haria ri andu ta Orengo kurugama hau ni andu hi mari wa milioni 50 uguo kurugama hau ko ni mirigo yekaga atia yathondeko tu next time no ngirora wakiri munene akirugama hau kwajia gukuheana horo ya verb na adjective uri ihana ri ni kuna ndari na point ya kuheana itondu ni quiz time na no akuakinya gukwira maheagwo time ya kuheana uri orenda ndaika 10 Ruko invent those tell me yagi kogo waste ndaika 3 cia gutihoro wa verb na adverbs na nyamũ icio cia itena kuria iri ni kuria nduri na point ya gwikate ya kuheana no jugio muroi wa Kameme matua itua riu ria matua magoti mathianagia na prayers iria iheanitwo na hari na prayers iheanitwo iria andu moragia na ciari karundo oria oigua gwicia nä kä agio igire atä he gathumu gaikirio maå-ndå-inä mega which is true no kä å ndå kä rä a kä ne må no maina kä nguire nä å ndå å koniä BBI majaji mothe nä metä kanä rie na niä atä the steering committee yarä illegal it has no basis in law. Number 2, amendments icio cia BBI then ciarĩ unconstitutional. Rigano nĩ maũndũ macio mangĩ mothe au nĩho mbũri ĩkuĩte kĩ tatha hau nĩho mũkenya agĩrĩirwo kũmenya atĩ igoti nĩ rĩamũrire 100% unanimously jaji ciothe mũgwanja the steering committee ũrĩa ndũire njugaga has no basis in law. Number 2, amendments icio rĩ ciarĩ unconstitutional tondũ ĩngĩkorwo the body ĩrathondeka ndĩrĩ constitutionally constituted rĩ ĩngĩthondeka atĩ amendments. Rĩu ũrigano nĩ ngano ici cia kana promoter nĩ Kimani rĩ etagwo atĩa Waweru kana ũrĩa ũngĩ na Junet Mohamed kana president mwenyewe, forget about all that. He committee yathondekirwo ĩtarĩ hankad watho-inĩ ĩgĩthondeka buku illegal. Iyo niyo bottom line. Kana kihani agushoka Supreme Court kana aguthie kuria kungi. I don't think he mundu thomete sheria Kenya ugi interpret uhoro cio differently. Haya tukamreka uhoro ige matua macio rĩngĩ ona mũno makĩria kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ Paul Kĩhara ende gũkorwo agĩthiĩ igoti-inĩ nĩ ũthathaũri makĩria wa kĩndũ gĩtwo basic structure wakiri
no horo wigie gwe kwagithatha horo wigie popular initiative kana mutongoria wa bururi no akorwo agigitongoria tondu matiri maraiganira na maria marakwirio magithie na mbere gutuika mutongoria wa bururi ndagikorwo akinitiate process teo. Well, njuge ntukoragwo na Mr. Mwathi tukiagree maundu maingi na tukiregana nake maundu maingi tondu tukiaragia no undu umwe twetikaniirie ni uhoro ati wa BBI gukorwo iligo na tugiuka haha ni nguririkana ona ni njukite na ni nginya ndabocirwo kuma ng'enda-ini cia ukinyaniria ni miario ndonire ikiambia gutuhukwo ni andu megi BBI twauga ni kindu gitagirwo no korwo gigithie na mbere kana iki promote to gwitio gwa I think yo last year ni gwicen godokite haha na gigikinya ginya handu ngiuma ng'enda-ini imwe ni gukorwo ati ndirakora na kena ku ginya na kuria gwitu maranjikiria miario itari miega. Well, njugio horo wa basic structures na maundu megie unconstitutionality ni maundu maybe andu matangota ku understand mundu tathomete watho kana mundu tathomete kindu gitagwo governance no hari undu umwe tugaga kiwatho gutire hindi kindu illegal kingithondeka kindu legal kindu invalid gitingithondeka kindu valid riu koguo ni kuga atiriri kindu gitagiriire kana gitarumireire watho nikio gitagwo kindu unconstitutional gitingihota gutabarira kindu kigutuika constitutional neo niguo igoti rageria gutaura njokere njugi atiriri rirauga angikorwo in the first place gikundi kiria giathondekaga kana kiria kia promotaga BBI na guthondeka mutartaro uyu wa BBI na niona ndiuga BBI juga handshake tondu everything tukiari horo wa BBI ino ni handshake ya ku promote interest cia andu fulani na ni turakionire uguo na mbere thiko igire mbere ya kiria ni kureyumiria turona ati everything about the BBI was about the handshake, was about political interest na kirigia da twambe turore on the face of it mbere ya Wanjikwa twikite hyped up kana Wanjikwa akinyetwo maguta muno abe arori atiriri kiria kira promote muno ri ni interest ciake kana ni andu aya marathie kwenda kugayana ite na kuongerera representation ya bururi iri already ngoretwo na ni ngiuga our country is overrepresented na ngiuga guo ri die ndagutiga kuga atiriri andu akure gwitu mwana ni moide muteti wa nathuro na wanagwa giti na ngathuro na ngakorwo ndi giti-ini na ngacoka ngatigana note koguo ti ateti nyingagirira no ni kwi hindi kinyaga kihoto kando na fiti na kando na hindi tukwario horo wigie ringi ni turugamirirwo muno overrepresented thiini wa matura-ini maitu kana thiini wa bururi witu ena kiuria kingi kirakinya muthuriti Mwathi andu magakiuga no ko kwina urugamiriri munene no gicigo gitu ta muciiri tutirugamiririirwo uria kwagirire na hau niho maundu megie guthondeka constituencies maragiukite horo wigie kuongerera ituro cia ubunge kurigana na urugamiriri wa andu andu mekaga atiriri maikaraga thi makarora maundu maria mamakonie makarora uhoro ucio wa andu aria mamarugamirire iyo tugwita representation mageciria atiriri neta tungi solve thina ucio toru constituency ta Juja gwicina andu magana matatu wathie Lam kwina andu county ngima ina andu hakui 60 which means ugithiania na equity numbers ri Lam matiairwo ko na MP umwe no ni kwina andu mairwo gwikwa ata ku represent andu makaja gwiciria atiri tungiruta wira ati around the numbers tutakuongerera andu aria marugamirire tondu ndiwe kana ni Mathare constituency anga jugua ni 3 square kilometers 3 or 4 square kilometers utarite ucoke uthie na kuria northeastern province kuria urakora kiria constituency imwe nene gukira central Kenya constituency imwe na rugamirwo ni mundu umwe so hena mundu rugamirie area na hena mundu rugamirie andu neta tungi combine ino na tutigori kwaya ku invent kuguru tuguthi ha America turaria ati mekaga atia California ri igitaro California ikari is the 5th largest economy in the world as a country California no na meshiririe haria mbere ya thuri maikarire ri munyakao matie na ukabira
mati na andu meyendete you know very selfish people andu meciria only about tomorrow meciria about today mati oro tomorrow ni maikaria makiurania ni kuigua kwinya muno itagwo college it igatuika atiriri utongori ni gucagura atongoria ri ndukugia president ya tatu ini getho mwe no gukorwo mwe wa California kana ukona magavana na California kana ukorwo na kiria representative house representative California 60 uguko no uri umwe haria kuhura kura-ini ri ena hinya ikuite andu ake mundu wa juja akiingira guvoti ri aravotira andu 300 as opposed to mundu wa kumalamu uravotira andu 60 nona akaheo chance mathavu maka wako to ndu wa space ile nayo to no ko taina andu no kundu kugutingithie na mbere utangiheo mbeca cia gwa kama varagwa kama cukuru gwika uri ungi na iguteithia bururi wothe to tariu ko lamu kugi andu kari ithona ithu titiguthie kuo no guteithika thithia andu othe a bururi riu hau niho hagaga atongoria maguikara thi meciria atiriri tungiceria kihonia kia maundu maria matukonie kihonia gigutuma thiko iria iguthie na haria mbere igakorwo ikiheana kiundu gitagwo equity na equality yadu no haure tukaingira horo wigie goodwill ginya ya atongoria iria twinao ni tondu taru ni turonia maundu maria mathire na mbere hindi iria kule senate kwai na direct ya ugai wa kigina no mbere ne tunacokereria hau Kenya mbe gumenyithia murori horo wigie Home Point Investment Limited aria makurehire Tumaini Gardens kule mwena wa Mwingi Frofraine na Thika guthie Garissa ni hakuhi na kana iriganite na Enzo Shopping Center o ndomwe na kiganda kia Chinese Gypsum British ni 50 by 100 ile ndio na thogora wa 60 na kenda tu na no rihe ginya na installment ekonodo ni na best ciothe cash okay guthikwa na British no muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi gugu kwina mai kwina thitima kwina mathukuru kwina makanitha kwina mathivitari ugo ni ukiromboete na kiria giothe mundu avataraga maririe kwitukira 0797 31 21 51 0797 31 21 51 kana 0727 42 60 15 Adhishi yao ashihari ya Roiro Gituaba Plaza second floor room K6 na British no iragethie na mbere gukiendio na ciena title wihikahike mugogotana gitendera atwathi na mbere na direct tukimurika megie BBI na noguo gwega ngomenyithio ndio na mbeca ciringi 100 na ciringi 60 na nigukorwo gikunegereria ciringi 100 ikerekaria mbere thie thimo-ini yaku haria ha M-Pesa paybill number wikire number 570 4007 account ni mwarega kiugo jaza utume 100 nigukunegereria 100 kana 60 ni ukuyotanira paybill number 570 4007 account name jaza utume 100 ngunegereria 100 na kuri kuinuka na 60 tuthiete na mbere wega twina wakili maingi na twina muthuriti Alex Mwathi mutharo mundu make uteti tukimrika au nyambe ngunegereria mwaro wakili horo wigie goodwill ya teti aria tukoretwo twinao muthuriti Mwathi ni atumenyithio horo wigie uria gwikagwo mabũrũri mangĩ ta America na mundu mwakanengererio hinya wa gukorwo agikuwa murigo wa andu ake ona ko ni horo wigie guikia kura na turari ha thiini wa Senate horo wigie tukihuranira horo wigie ugai wa kigina iria gitagwo one man one vote one shilling na kurare thina muno makiria kundu nginya andu marabindiro mekirwo ngari matwarwo Buruguto maramaka muno makiria na riu agikorwo atongoria iria twina maigwa Central Province ya gwetwo ni methithimukagwo ri gwitu kwega niko ingiuga ati uteti wa bururi wa Kenya uria tukoretwo twanaraicite na twakiona uria thiaga tondu ni tukiroraga ni tukimenyaga uria maundu mathiaga ni tuthomaga ni twirораgira uteti wa Kenya ukoragwo hana haria heragwo mundu agucagia muringiti mwena wake atetitu na njuge tondu riu ona ni ndigagwo ni ndimogori kumeta atongoria tondu wira no uteti kuma January nginya December mundu kaingi agucagia muringiti mwena wake ti undu wa guteithia Wanjiku wi ground no ni undu wa interest ciake kana nda yake we mwenyewe kwihimbiria na kugeria uria we mwenyewe agikorwo agiteithika na muno makiria ateti itu mundu handu ha gwiciria agiteithia Wanjiku eciragia uria agigitira gite giake githurana kuu kingi na uria agikara gite-ini muno kwoguo reke njugi ati thina uria munene ti ati ni watho uria mawatho maria mekuo matari sufficient kana matari maiganu kiria kihonia ati
ateti aria twi nao mundu agucagia mwena wake, mundu eciragia uhoro wa nda yake, mundu eciragia uhoro wa family yake, na no murakiona andu twakinya gutwara igoti-ini uria kurathi wakora ati mundu ahimbiirie maundu oko ni constituency kana county yothe wiki na family yake na arata ake na kambuni ciake na andu ao. Leu twakinya hau gutiri hindi tungithi hare metha-ini kugayana keki ya Wanjiku igayanwo na kihoto tondu mundu enda uria we mwenyi wangiamba gutinia ga piece gake ariage kaira kiu kingi kinyiira Wanjiku. Tukumrika andu aria mari tugiuga lusa so no tuka andu jaha maroiga ati irari win-win egatiba ati angana a Kenya no muno ngi mundu akayua kuiga ithuĩ ta Kenya ni tungirangirirwo kanya nigetha tuge kana tukumienda kana tutikumienda kuringana nawe mwathi no uyu uralusire na no tungiuga ura benefitire na matuota macio tukiro horo igie constituency turari horo acio tukiro horo igie 35% ya turari thini wa macinani. Ni nyonete uguo andu aingi muno makiuga ati gutiri mundu rashidi na gutiri mundu rashidirwo njohere magoti matukoragwo megutwara cira ni ngagutwara na ngagu question koguo either dashida no makolose ndo mara lose ni andu aria matuire mainaga rwimbo rwa BBI na magaga gututhikiriria ira turamera hena kathina hau menyerere marore gathina kau nigetha magathondeke acio nio mara lose na muno ara maragitongoretie ni tuyu ni maratongoretie BBI ya Kenya koguo ti Kenyans ona meithuothe turi a Kenya na hau niho hari ha thina niguo kuiguaga wakiri akiuga ni twiyendete muno we are greedy na twako twi greedy muno ri mundu endaga kuguicia na ki na mwena wake ni ndu wa kwiyenda uguo nikio raigua hena ng'ano nyingi uguo riu kuria Kenya mara lose aria marendaga to ni ingio nao na aria mara kiwini aria matarendaga na gacha-inĩ ori kwi maundu mekiritwo na gucende twaragia ni ndakwirite he maundu mekiritwo nyamu yetagwo BBI mongo really yetagwo BBI maundu matakonainie no horo wa gucenjia katiba maundu magiriirwo mangihoteka gucenjeka ta sheria tariu kuga ati ni ukuhe aruto a university miaka 7 thutha matakuri hari ukumikira atia constitution change-ini ona meciria maundi ura mahanaga tondu ngiathoreke document giru atiri maya ari tuthoreke mawatho ma gwika ona ti mawatho ni umuthi kuruta gazette notice ati andu aria marani ni university makoyo miaka 7 you don't need a law to change that na hetu maundu tuingi twekiritwo hau turia twagwika ati twaguthima nikio ngwirire mwirori wa Kameme turirikane igoti rĩtio maundu maingi muno na maundu macio ni magukumu confuse na mwathikiria makini maingi ni makumu confuse muririkane igoti rĩatuire maundu matatu maria me bata muno one steering committee the basis ya in law number 2 igatuika ni illegal number 3 no do woguo ri amendment area biothe maku propose is unconstitutional ucio ni guo ndo wiki we bata muno mundu wothe arikane rucine rwo muthi na atumwendu-ini tu tungi turagikirirwo ri tundu tu no tuthondekwo ki maundu macio mothe no mekwo na mawatho maria mekuo nigetha bururi ugithie na mbere thina witu ni ucio kwiyenda na kwaga gwiciria uhoro wa rucio ndiraga andu atiriri maina wicirithie Nairobi ino aria moe Nairobi Kenyatta Avenue ni bara mita cigana 120 meters ya design rori 1900 koguo he mundu wokire guku aria moka go settle makimena maguthondeka city haha city ino ri ari andu igana hindi yo hi mari 3 kana 5 whatever the number tuona mari 1000 no ni mari makiona miaka igana egoka ri mucio ni ugakorwo na andu 500 na andu makari kwa varanjarie magithondeka hindi yo Ngai witu atuteithie netha twanjie kugia tongoria mangianjia gwiciria uguo ati bururi uyu ri ndurathie kumongejwo rucio bururi ni wakorwo ku miaka igana egoka na maina ndugakorwo ho ndigakorwo ho wakinda gakorwo ho ithu tutigakorwo twiho no ithu ntuga ni gututiga legacy umuthi ya andu aria magaikara hindi yo Ngai atuteithie sawa wakili tatiga tumurike maundu matiganite
oroko maybe muthuriti mwathini arahutia maundu ringi matatu he mangi maria makuanite na maundu macio undu wa mbere rari ati kamiti ya IBC ndikinyanirie kuola ni tondu ngora tukiri no nginya ko ina andu atano na uguo ni kuga uguo tikukiwa maundu maria mothe IBC ikoretwo itavanitie ri maundu macio makoretwo mari mugaru na watho na andu makagio atiriri koguo muthenya wa muthiri no thie njuge githurano kiria kia njunja kiria gwikwo ri kana gia kia ba kana kiria kingi ni tondu IBC no yakuriwe kinya fara ithurano ici ciothe no ngoro ngithie na njuge yekire uguo mugaru na watho reke njuge yaikio ikagie ngi na handu ha turi riu ni hareheragwo ni haceketa uthi tondu o toguo turerirwo na igoti ria gucokia cira riko ati kindu gigwitwo kamiti no ya BBI yari unconstitutional no the same case argument igiyumiria na ikorwo very valid ati ona kindu gigwitwo kamiti ya IBC tondu ndiakinyaniirie namba kana quorum ya atafaridi kana commissioners gukorwo makinyite atano niguo mahote kana makorwo mena constitutionality ya kuruta wira argument no imekwo na ituike very valid ya kuga ati kamiteo matua maria atuire magithurano kia Juja gia kuruitwo kiamba na kuria kugwikitwo by election na to muririkane to ithurano ici turagweta cia kiamba na Juja kuma hindi ya commissioners yo meheririe hakwi riu miaka 5 irathi na mbere ni ukoretwo na by election nyingi muno nginya cia county assemblies cia senate ni ukoretwo na by elections. However we can do public interest public interest ni murigwire kigweto muno kuria court of appeal. Public interest ni kuga ati wendi wa muingi na kindu gitagwo public good. Riu kwogu argument icio ri ona ikimekagwo ri kwi hindi igoti rithia rikarora atiri ni atia wega muno makiria ni kwamba ukanjeta ithurano icio a Kenya kana Wanjiku acoke murigo-ini wa campaigns na kuruamirira ithurano ingi kana ni gwitikira ati ona kwa ina mahitia ri for the public interest and public good ri maundu maikare kira twitaga status quo. No wakiri no watwira undu tari undu invalid do githoreka kindu valid ugo ni kuga waigirira muthingi woma na kindu gitari kiega koguo gitigituka kindu kiega. Well generally gogo da kuga ati onoko ni detekania na no guo igotire raugire ati kindu invalid gitigithoreka kindu valid kindu unconstitutional gitigithoreka kindu constitutional ni ukoragwo na kindu gitagwo public interest. Public interest ni ukoragwo ni iragwo ni paramount kindu kiria kinene muno tondu wa mbere igoti no rirorerio ni atiriri onokorwo IBC diari well constituted githurano kia iru acha gutige ithurano kia iru Wanjiku ni athurire mundu uria ngiendire ithurano icio ingi ciothe ciikitwo itari constitutional. So katiba yugaga hinya wothe ukoragwo na Wanjiku kiriekaga ni delegate kuria tongoria ke na niyo the legislature na niyo the executive na judiciary. Wanjiku ni ukoragwo na hinya uria wothe muingi kwoguo iko Wanjiku no wathuririe andu ario no agikorwo delegate hinya wake constitutionally ni wagire kuthirwo kwagire no kurwa IBC de constituted. Icio ni issues cingireizwo cia watho na cietikirie ona mundu arizete icio ati aria mathuritwo ni invalid matuike ni makindirwo ite-ini. Na gwiciria muthuriti mwathi mawatho maya rimwe tungikimarora na utikorwo iga wakiri aikara haha akigucagia na gwake no uria kerwo uga kiria gitumite ko watho ni mwega na ni ngero njuge kiria ni muru tukamunika ohoro yita kindu ta IBC no mathire igoti-ini matambiririe process ini na mathi igoti-ini makirwo no muthie na mbere na mihango ndi na thina no ru na igoti-ini rioka ni riatua riu gatiriri maundu maya mothe ri na IBC ndiakinyanirie gikiro. Ririkana na wakini gukwira igoti ri kagwa he kawera uhoro wa Caesar's wife rikorwo rikirite nyamu blinkers rikarora maundu maria riritwo ritirora maundu outside maria meritwo koguo mararoraga haria kiria IBC constituted as far as maundu maya ma referendum ni concerned. Na muno mararaga uhoro wa ku verify signatures kana mari na quorum ya kota ku verify signature. Hidio wathiri igoti-ini ni ukurikana maina ati hidio igoti-ini ni ina kiundu gitagwo policy na administration. Na makiuga tari kiundu gigi akorwa signature ni policy
nä kä å ndå kä a policy ya IBC na marä a mangä nä administrative igoti nä ramahire rå tha makiuga tondå å ndå å cio nä administrative rä oguo wakiri aroiga atä rä rä gä thurano giekirwo Kwale andå nä mathuranire nä kä airwo aca nä kä akirwo wega is an administrative function na ä yo igoti nä rä ramahire rå tha na magoti å ririkane igoti rä atua watho å tuä kaga watho tarä kä rä a ciumä ra icio ciarä kuo Friday nä watho-inä rä å ngä kuotwo igoti-inä rä ngä å tangä harå kanio rä koguo igoti å rä a rä atuä te hä ndä ä rä a rä å ndå å cio no å rwamä te ona å må thä kå ndigå cia twä na thä na wa gå thiä magoti-inä na andå kå ingatwo nä ndaigua andå maingä makiuga å guo nä maraikå igoti rä rä a riuge å horo wa administration na administration nä njega na nä marathire na mbere na å rä a marekaga ona wä thithi må no na wä tha må no nä atä andå 47 million nä magå ikara mä aka ätatå mä aka ena matagå cagå ra commissioners a rå honge rwa kå rå gamä ra ithurano nä njigua thithi må no ngä å ria kaä mediocrity itå ä thä atä a kaä tå rä andå kame no njuge kiugo kä å tondå how can we do that andå athomu we are the most literate people in the continent of Africa tuikae mä kena tå tagå cagå ra andå ana agithira procedure irathira na rĩngĩ wakiri tũgĩũka thĩinĩ wa ndetoro ĩyo nĩ twerera hau mũthurĩti Mwathi aroka nĩ twa ihinda rĩu rĩothe tũtirĩ na makamĩcina acio agũtũma IBC ĩtuĩke nĩ yakinyanĩra andũ aya othe no tũmagĩrĩrie thĩinĩ wa mbunge na nĩgetha mathi makahĩtũkio mbunge ĩno nake mũnene mũcirithania mũnene Maraga ũrĩa wĩrĩga gũtiga wĩra arathire aratũma marũa na aroiga mbunge ĩno haha mugaru na watho riu ni ngire ndacoka horo ingi kindu invalid na kindu itari valid ni tondu oiga ino ndikinyanirie gikiro ya gukorwo thiini wa mbunge na president ekerwo mibunje inuke mbunge ro eno ri itakinyanirie na tabatie gukorwo ikuo ri nio turagiriirie mucirithania munene gwitwo Martha Koome turorete ko ni turatuithania macira maratuhurithania mitwe wakiri na riu ri ona makomishina aya matigarite mairuko makivetwo ri maguthiro thiini wa mbunge na mbunge no kuringana Maraga ri ndiagiriire na ndikinyanirie ikiro ni njuge han hera tuga kindu gitagwo delicate balancing act kana handu hatenderu muno haria no nginya harona hafaririirwo muno na ndagweta muno undu wigie public interest na common good kiria kina bata muno haha na ni go agree na Mr. Mwathi ni atiriri ona ni njiguaga dina kia kinene ndaigua commissioners kana dona tutiwage commissioners aiganiru IBC no tugathondeka committee ya kuhitukia TBBI ya gutwarithia kindu gitagwo handshake ni undu wa interest cia andu fulani riu ngakirigwa atiriri ke bururi uyu witu ri what are our priorities our priorities are wrong uyu ni bururi tukoretwo twina priorities wrong ni bururi uri ati ni kuhia kurahia no ndoka gwaku guteithia guthara indo handu ha guthi kugira ciana iria citoro nduguteithia guthara ndirawe mahiga mari ko ngiumagia nja ati ndoka guteithia kuhoria guthara indo ciaku icio nicio priorities iria twina cio na priorities citu njugiria atiriri citwikaga wrong tondu tutikoragwo na atongoria twatwikire ateti koguo na mundu atwika muteti wira wake no kwanirira no kwi glorify no kwiguciria na hake na no kwenda kwionekithania icio nicio priority iria ciatwikire wrong mbunge itu ndingihotekeka gutwika constitutional tondu tutingihota gutua gukugia na two-third gender rule which is ni mathabu maritu muno tondu no tukiongereire more women constituencies kana tugikwira gwakiritwo county assemblies at county assembly yathura atumia 10 ikanominate arume atatu yathura atumia arume 20 ikanominate atumia mugwanja which ucio niguo wathore korwo county assemblies gwika ogwo bunge ri tutiri na structures ta icio na kwoguo bunge itu ni unconstitutional but ore jugire ni undu wa kindu gitagwo public interest na common good ngifujo to twafuja bunge tutiri na structures cia gutumetwike constitutional in place kwoguo kwi exercise cietagwo academic exercise kana exercises in futility nike tobe tukiria tugucokereria ndagika cigana ona na nigetha ko tugithi na mbere na kuhinya ndeto eno na haria magoti matutiga muthuriti Mwathi
tukiagio na njira ciothe toguo oiga ndukaha ni tondu wa kielwe kana tanga riu wita mu Kenya ni tondu ga miaka muburi turabatara miaka igana rimwe yukite tukuotiga na njira hana atia uguo niguo turakiurania na okorwo ni tabunge gukorwo kia guthondeka mawatho ta macio uhoro wa IBC dramathinagia ntoni magira wira ni guthondeka mawatho na ki haya tobe tukirie no mbere nene nyambe ngomethie cigie Farmhood Ventures Limited aria maragwitira Matu Town view brothers ya 50 by 100 kilomita 5 tu kuma town ya Matu thogora brothers ni ngiriganira 20 uraikia deposit ya ciringi 50 ici ingirihe o kahoro gwa kahinda ka mieri 6 kwina mai kwina thitima brothers ni njekire ruirigo na igekirwo nginya kihingo ni marahena discount kwa andu marariha cash na aria maragura megi kudi na ni maratwara andu kuona brothers muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na gutiri na marĩhi ma transport ni rohora makiria macere kwa Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahurire thimu kugerera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 Farmhood Ventures Limited guiding you to own kera ndiye na Farmhood Ventures Limited nigetha wigwatire buroti jaga muno makiria tuguikiria gicokereria ngukana ngiri 100 na nigetha ngoro nginegereria mundu witu wa mbere ciringi ngiri 100 ndugathie kuraihu turacoke